Thank you. Ndaiguire nĩ ndonire gũkũ ũguo no arathimwo na kairetu. Rĩu mau nĩ maũndũ ma gwakwa niĩ mwene. Tiguo rĩu nĩkĩo ndakiuga tũrĩkie na hau tondũ nĩnjũĩ mũndũ ndagũkinya hau ũguo. Congratulations. Thank you. Mwathani rĩu nĩ andirikanĩte. Ndĩtaga Martin wa Janet. No ndiĩ ndagĩa na Janet. No Ngai nĩ arahire Janet. Wow. Rĩu ũcio rĩ ndenda nenehe tuine korabo. Good. Rĩu handũ haya rĩu tugũbatira mũkiuga ngaki. Rĩu ũcio nĩwe tuinaga korabo nake. Nĩkĩo gĩkeno gĩtarahithĩka. Thank you my fans. Ndimwendete na I love you so much. Ona inyuĩ ndimwendete na mũrĩ andũ a Ngai na nĩ mũtũteithia mwega mũno. Ũndũ ũyũ to Kikuyu Star, Chumamoto, Mobi's TV. Ngai amũrathime na arĩa angĩ othe. Na nĩnjũĩ nĩ mũgoka mũ stream ũhoro ũyũ. No nginya Mũkĩmeraga kũrathiũ. Ũhuru aingĩra mũkahũra mbica. Kĩndikĩingĩra tukoya tu reels kuu tukamaikĩria nĩgetha andũ mone mwago. Martin wa Janet aingĩra mũgeka atĩa? Martin wa Janet grand entrance. Of course. Na no igua gũka nĩ white and gold. Kuma ũmũthĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ũkongerika gũthiĩ gũcietha. Nĩ gũcietha. Ngai mũrathime. Thank you mũno. Twaririe. Twaririe. Thank you so much. Asante.